ndurigetwo ni honge canjamukira ndereti mwaki tukayukia na tugakungwira taranda tiringi ni riu no muthenya wa Jumatano, Aramithi na Juma tabarĩra-inĩ ya gwĩtirithia show ũgĩtelefoni Mheshimiwa Kimani wa Ema mutambo tiuge ni Njũng'wa Diaspora TV. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ, ndũgĩũke tũterete gũkũ titakwo kumagwo. Geidi cia mĩaraho akiri muthenya mwega muno Ngai atunengerete muthenya mwega wa Wednesday nigo tugaga Women Crash Wednesday na ni ndareke kuingira thini wa studio citu. Ngai wa moyo kurathima ngwihoka wi thayu na ngwihoka muthenya waku wina kirathimo kinene muno makiria ngakunyita ugeni na ngakwira ni wega muno makiria uko wi karibu sana nigetha tuko tugitindikana nawe kwambiriria thaa ici tuthi tuturanite nawe nigetha twambiririe tabarĩra itu ya gwĩtirithia show na niguririkanagia guku tukungi ni Njũng'wa Diaspora TV akoro tuko tukurehera tabarĩra ino itu ya gwĩtirithia na hare tuko tugĩtirithia hamwe nawe niguririkanagia ati ha tukoragwo tugĩkerĩria debate ka tukerĩria maũndũ matiganĩte nigetha future itu kana mũtũrĩre witũ ugakorwo wihandĩte kakongo hope wi thayu njandĩkĩra wi harĩa ũrerorera tondũ nĩ njũĩ nĩ ũranjĩndorera we wĩ bũrũri witũ wa Kenya handũ warũma kũrĩa andũ mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua kũrĩa andũ mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naikuru kũrĩa andũ mekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyahururu ngakũnyita ũgeni mũno makĩria gakwĩra wĩ karibu sana tondũ gũkũ ngwĩraga nĩ kuo mũciĩ na nĩ ngwĩraga gũkũ nĩ kuo ũkoragwo ũkĩamũkĩra maũndũ maingĩ mũno makĩria tondũ wakorwo nĩ ta mohoro nĩ tũkũmathagĩra kona ciothe ũgakora rĩngĩ twakũrehera politics maũndũ mothe matũũra-inĩ maitũ ũrĩa kũrĩgariũra na tugakorwo update nginya ona rĩrĩa ũrĩa rĩhana nigetha nawe ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ tuko pamoja sana. Thank you very much. Ndakorwo ngĩona andũ aingĩ mũno makĩtwandĩkĩra kwandĩkĩra kũria mwena wa YouTube na nĩngũririkanagia wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ũgathiĩ uga search kĩndũ twĩtaga Njũng'wa Diaspora TV. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgũkorwo na gũtirĩ TV ĩngĩ ũngĩkora ĩrĩtwo ũguo, koguo wa search Njũng'wa Diaspora TV nĩ ũgũtũkora hau harĩa tuko tũgĩtindĩkana hamwe nawe na nĩndĩrakũririkania nĩ wega mũno makĩria akĩrĩ mwambĩrĩrio wa tabarĩra itũ nĩ njerũ mũno makĩria nĩ hĩndĩ tũramĩambĩrĩria na nĩndĩrakũhoya we tũtwarane nawe kwambĩrĩria ũmũthĩ gũthiĩ na mbere tũrĩgĩrĩra mũthenya wa Wednesday, Thursday and Friday thikũ icio ithatũ tũgĩkoragwo tũgĩtirithia wega mũno makĩria na nĩngũkũririkania atĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya matũũra-inĩ maitũ ĩni nĩtũgũkorwo tũkĩmenya biacara ũrĩa andũ maregarirwo na biacara ciao ũrĩa ũgakora rĩngĩ ũrakora mũ business plan kũrĩ mũndũ endia cabaci na tũkoragwo tũkĩmenya rĩngĩ cabaci icio rĩ nĩ kũrĩ andũ meciragia kũrĩ ti wĩra wothe ũgeithagia mũndũ mbeca na nĩ tũrĩkorwo tũkĩmenya nginya mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩna biacara nene nigetha tũkamenya process ĩrĩa yagĩrĩire kana mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nigetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gwĩtirithia nĩ twĩtirithia na njĩra ĩrĩa habataranĩte nĩ twĩtirithia nigetha tũkinyanĩrie iroto citũ cia rũciũ. Koguo ngwĩhoka wĩ thayu mũno makĩria na nĩngũkorwo ngĩmũtambũra kahinda gatarĩ kũnene tondũ nĩndĩramenya atĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra itũ ya gwĩtirithia show nĩ tũgũkorwo tũthiĩte na mũtaratara mwega na nĩngũririkanagia atĩ wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ twendaga wendo wanyu nĩ tondũ nĩtwĩtĩkĩte twe wĩ cambĩki witũ tũtingĩhota gũthiĩ tabarĩra itũ tũtingĩhota ũndũ ona ũrĩkũ ũtarĩ ho tondũ we nĩ ũratũma program ĩno ĩkorwo ĩkĩrani. Koguo ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ waku we ũranjĩndorera nĩ tondũ waku we ũrathiĩ na mbere gũcia nginya video ĩno nĩ ũhoro wa magegania mũno makĩria na nĩ ndĩkoragwo by the way ngĩnengera na ngerenwa ũguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa ndĩyonaga we nĩ ũracia maita maingĩ nĩ ndĩkoragwo ngĩkũnengereria ciringi kĩmanjika kana ciringi 150 cia gwĩkĩrĩra credit nĩ tondũ nĩ ndamenya nĩ ũrakorwo ũkĩruta wĩra mũnene mũno gũkorwo ũgĩ-view ona gũkorwo ũgĩ-share ona gũkorwo ũgĩtagia arata aku nigetha mĩrorere video ĩno. Ngai wa muoyo ũkorwo akĩrathima na niĩ rĩrĩa ndakorwo kana rĩrĩa producer wakwa andorera amũrĩka akumenya we nĩ ngũkorwo na niĩ ngĩgũikia kuo. So thank you very much nĩ tondũ wanyu inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnjĩndorera na mũthenya ndakũririkania atĩ mũthenya mwega wa Wednesday na tukorwo tugi-celebrate women's kana mũndũ wa mũhĩrĩga wa Sarah ũmũthĩ gũkorwo mũthenya wao nĩguo twĩtũnanagia Women's Crash Wednesday na ndĩrakũririkania tarĩki 15 nĩ June 15 mwaka wa 2022. Rĩu ngwĩciria nĩ wega mũno tũgakorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ reke mũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria debate ya maũndũ marĩa mothe marakorwo makĩhappen around thĩinĩ wa society na nĩ ũrakora andũ aingĩ mũno nĩ marakorwo makĩũra na njĩra nene na tũgũkorwo tũgetha ngina counselors ũrĩa tũngĩhota ku-maintain ngina mũhĩrĩga witũ tũkĩarĩrĩria tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũhĩrĩga wa Sarah. Niki gĩtũmĩte by the way nĩ ũkoraga genders kana tũgũkorwo tũgetha ngina mũtarani witũ gũkorwo agĩtwerethera atĩrĩrĩ which is the best age kana nĩ hinda rĩrĩkũ
muiritu agibatie kuhika tondu no akeroraga ngina tene ingihitia gubuata history kana ingibuata history ya na hau gathutha ni ndonete andu ni mahikaga mena miaka 18 na ni ndendete kumenya purpose kana gitumithia kwa mundu ucio gwikorwo na miaka 18 rikiari ki the reason behind that 18 years yari ki Nogu niguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria debate itũ ya mũthenya ũmũthĩ na tũkamĩrĩkĩria mũthenya wa Friday. Koguo mũthĩ twambĩrĩria debate ya youths kana airĩtu aya nini. Tondũ nĩũrakora kwĩna early pregnancy. Ũgakora youth kuma mĩaka 18 tondũ ũngĩrora nginya limit kuma 18 na nĩũrakora nginya andũ arĩa ma-affectĩtwo nginya nĩ mũrimũ wa kĩmũki wa mũkingo nĩ kuma mĩaka 25 gũikũrũ, koguo nginya mĩaka 13 na nĩũrakora nginya mwana wa mĩaka 13 nĩaragĩa ihu. Mwana wa mĩaka 13 nĩaranyitia nda na agakorwo agĩkorwo na ũrata. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwĩroreri witũ? What is the causes of early pregnancies? Na nĩũrakora nginya youth aingĩ mĩaka 25 gũikũrũka na thĩ nĩũrakora nĩo marathira mũno na njĩra nene. Nĩngwenda tũrore ũhoro ũcio mũno na korwo kĩnjandĩkĩra hihi nĩkĩ gĩtũmaga early pregnancy yonekane. Is it ni aciari matararĩria ciana ciao kana nĩ ciana cituĩkĩte notorious makomia kĩongo magaona rĩu nĩ nenehire rĩrĩa kwĩna mũirĩtu nĩaumĩrĩria gĩthũri-inĩ kĩaneneha rĩu nĩona nĩatuĩka mũtumia rĩu no ahote gũtake responsibilities. What is going on? Nogakora mũirĩtu ũcio nĩarehera kana family fulani nĩamũrehera nditi nene mũno makĩria, ũgakora nginya thĩna nĩ wamwambĩrĩria kuma hau. What is going on? Kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩ kĩhumo kĩa kũnina maũndũ maya nĩ kĩrĩkũ kana nĩkĩ gĩatũmaga tũngĩririkana na hau gathutha kidogo tũngĩkĩririkana mĩaka ĩyo ya tene tondũ ndakoraga nginya ona cũcũ akĩnjĩra history yake agĩkĩhika nĩ kwĩna tũmaũndũ tũingĩ process tũingĩ twahũthĩra tũrĩa tũtahũthagĩrwo thaa ici, na nĩ wakoraga nginya tene ũngĩakorirwo tondũ I'm running through experiences kũthiru kwĩrwo na gũthoma nĩ nderagwo atĩ kũngĩahotire atĩ ũngĩahotire gũthiĩ nja ũtahikĩtio we nĩ waikagio nja kana nĩ wa-eliminatagwo, but thaa ici tarora nginya nĩ ũrakora nginya mwana wa mĩaka 10 aramenya gũkomania na mũthuri na mũtumia nĩ atĩa. Nowadays kwĩna mũndũ maingĩ nginya mwana wa standard 5 nĩoĩ. Tarĩu niĩ ndakorire ndakinyirie mĩaka 12 ngĩmenyaga mwana nĩ gũkora nĩ kũgũrwo agũragwo supermarket, na ndiũ kana we nĩ kũnyandĩkĩra kana we nĩ wakorire kĩndũ kĩu kana nĩ ndakorire ndĩ wika. Koguo nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ, what are the causes of early pregnancies? Nĩkĩ kĩratũma youth ũngĩ more? Ũgakora nginya andũ aingĩ rĩu ona youth ũngĩ kĩmũrĩka nginya ta taũni tondũ ũngĩthiĩ na ta Nairobi 70% of the youths mũhĩrĩga wa Sara gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mwana atĩ mũhiku. Na ũgakora nginya athuri nowadays mauga niĩ ona ndikũhikia mũndũ wĩna mwana. Ũgakora andũ aingĩ nginya nĩ kwagĩa na pattern ya single mothers, nĩ kwagĩa na tũmaũndũ tũingĩ mũno gatagatĩ-inĩ gacaga-inĩ ĩno. Tũcoka twathiĩ kũrĩa nginya anake, tũngĩthiĩ kũrĩa anake nginya njera-inĩ arĩa mohetwo biũ nĩ anake arĩa makoretwo manyitĩtwo magĩka maũndũ macio na twana tũrĩa tũnini mĩaka 13 mĩaka 14 na mĩaka 15. What is going on? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? And that one ndio tũkorwo tũkĩmĩrani na njĩra nene na nĩngũkorwo ngĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, what are the causes of early pregnancies, nĩgetha tũkamenya atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gwĩtirithia rĩ kwĩna maũndũ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmarani na maũndũ maya tũngĩmarani na njĩra ihana atĩa. Koguo nĩngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe nĩgetha onawe ũkorwo ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ what is going on, na nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩrĩ maũndũ marĩa mothe tũrakorwo tũkĩmakora rĩ nĩ maũndũ mĩthemba ĩrĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ macio maratũma nginya ihiko cikarũgama. Tondũ icio ngĩrora percent nene na nĩ ndakorwo ndagũcokerera rĩngĩ nĩ andũ aingĩ mũno arĩa matahikĩte na arĩa mena ciana mangĩthire ciana ciao nja. Na no nyende tũkorwo tũkĩetha the break kana kaũndũ karĩa gothe tũngĩhota gũkeheria nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio tũngĩhota kũ-maintain nĩgetha ihiko citũ cikorwo cikĩrũgama. Kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria. Thiĩ na mbere kũnjarĩria kwĩna mwena wa Diaspora kana Njũng'wa Diaspora TV, na nĩkuo ũrathiĩ thĩinĩ wa page itũ ya Facebook, na wathiĩ kuona ngĩrwo kũrĩa mwena wa YouTube nĩ ũgũtũkora kũrĩa nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe tabarĩra ĩno ya gwĩtirithia show nĩgetha twĩtirithie hamwe nawe. Korwo ũkĩnjarĩria no ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ what we will sisi tutafanya aje as Diaspora as kĩndũ gĩtagwo Njũng'wa Diaspora TV rĩ nĩ kinya rĩrĩkũ tũngĩkinyũkia, nĩ kinya rĩrĩkũ tũngĩkinyũkia nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũhota gũ-capture nĩgetha mũndũ akĩmenya atĩrĩ akĩingĩrĩria handũ fulani rĩ kana akĩingĩrĩria kĩhiko-inĩ rĩ amenya kĩu nĩkĩ aingĩrĩra gatagatĩ-inĩ, because most of the ladies they don't understand
maybe sometimes no akorwo ngina technology nä ingärire må no makä wakora ngina na wa pornographic thimå-inä ugakora ngina må ndå wothe thimå-inä nä kuona ngina waganu ule wethe ngina mwana wina miaka 5 miaka 4 gatagatä-inä kau nä amenya corporate ngina thimå nä amenya password nä amenya ngina gå cora pattern so kä rä a reka athi internet-inä ugakora må ndå å cio kä rä a rerorera kä rä a rerorera nä å rarigwo ai mwana å cio rä agä te confidence na courage na agä te amenyeire kå maå ndå maya ugakora mundu ucio nathi go trial riria agithi go trial kwena mundu wi haria nja wena murimu ni anyitwo ni murimu ta ucio ugakora there is a lot of things iria tungata gukorwo tugi solve out nigetha tuhote gukorwo tukimenya atiriri what can we do to solve all these problems nigetha tukorwo tukiananiria nawe ko tukira kuria mwena wa Facebook itu ni Njung'wa Diaspora TV na nigetha ukorwo gitwariria mwena ucio nigetha tukorwo tukimenya atiriri ni maundu mariku macio tungata ku maintain na tuhote ku save lives ya youths na ndirariria mundu kuma miaka academy probably miaka 25 gwikuru koguo ngina miaka 13 tobe tugeria go solve na nigetha tugeria kumurika na nitukorwo tugetha ngina mutarani witu nigetha uri kuhota gututwara riu njira-ini iyo kana mutaratara-ini ucio tumenye atiriri ni ati uguo tungika na ni ati tungikinyo kinya as a society which part are we supposed to play nigetha tuhote kumenya atiriri ati twagera raini ino maundu mothe ni mekwagirira no twagera raini ino maundu mothe ni meguthuka that what we want to understand koguo thina mbere kunjariria ugithigina kure mwena wa timeline yako Honorable Kimani Wae mane gukorwo gitwirorera mwena ucio na wathi kure mwena wa Njung'wa Diaspora TV mwena wa YouTube twi ku muno akiri ukorwo gitwira atiriri what the causes na niki kiracungiriria maundu macio nigwenda ugerie kunjariria na tugerie kwetha mutaratara ni mutaratara uriku ucio uratuma guthii uguo ni andu matarathii ngina kanitha-ini because you see even ngina ciana cia ma pastors you meet themselves mundu ucio ni agia mwana in the early age na ti muhiku you know there is ni turore ngina mundu macio there is early mundu ucio akagia mwana atakinyanitie miaka then kwina kindu kingi thiini wa kihiko ni urakora ngina kwina ndigano nyingi muno in the youths ugakora mundu wina miaka ringi probably mundu ni ahika ina miaka 20 ugacoka ugakora kwina thina munene muno makiria kana ugakora ukiona mundu ucio ndekahota ku maintain kana ekarite miaka minene ne ikarite miaka 3 then from there ni anoga what is going on ndenda ujererie kwetukira kule mwena wa Njung'wa Diaspora TV Njung'wa Diaspora TV mwena wa Facebook na mwena wa YouTube nigetha ngorwo ngikuona mwena ucio nigetha ukorwo gitwariria atiri what the causes what can we do nigetha tuhota comment ni undu nigetha tukorwo tukimenya atiriri ni tuhota guthie ni tuhota gutwarana hamwe nawe kana ni tuhota kumenya niki kiraria kiria kingi nigetha tugikinyaniria miaka ona tugiciara tena ta ithu ta youths nigetha tukamenya atiriri ni mutaratara fulani twagirwo gukorwo tukihetukira ni kaundu gaka tubatire gukorwo tugika na ni undu fulani tukorwo twenda gukorwo tugika twandikire hau na ithu tukorwo message yaku tukamithoma and if ringi we no ukorwo ringi wina mwana wi hau ugerire situations na no wende akorwo agitwariria kiria giathire na mbere we kwina those life testimonies mundu ucio ngihota kuga atiriri nie ndagereire process ino na process ino na process ino na process ino uguo ni gututhi na mbere kwaraniria thii na mbere gutwariria kuria na kio nikio tugukorwo tukari muthenya wa muthe kiri Women's Class Wednesday thii na mbere gutwandikira haria thiini wa YouTube itu thiini wa Njung'wa Diaspora TV nigetha ukorwo gitwariria turi atiriri what are the causes what can we do niki kiracungiriria ciana nini niki kiracungiriria ciana nini kugia mahutene na andu acio matikomitini ngina hiko-ini what is going on ni hiko ciratengererwo kana niki kirathi na mbere rekei twambe twaranirie na nigetha tukorwo tukimenya atiriri niki kirathi na mbere na ni ngwenda tukorwo tugicokeria in the next kana ikereka riu ringi muthenya wa rucio Thursday ni tugakorwo tukirora ni maundu mariku macio tungikorwo tugicoba around kana ni maundu mariku macio tungihutiriria nigetha tukorwo tukimenya atiriri ati maundu maya hari nimo maracungiriria pregnancies nimo maracungiriria gwikora ngina ni urakora andu aingi andu ta ni urakora ngina oko ni tandu kuhikania they don't even take time gukorwo magicurania ugakora mundu ucio athie na miaki
athi na miaki no at the end ugakora mundu ucio ni akorwo agite chance nene yake ya muturira wa rucio. Ni njitagwo Honorable Kimani wa Ema guku ni Njung'wa Diaspora TV na ni turakorwo tugithungumuthana habe na nigwira ni tabarira ya gwitirithia iria komukagira o muthenya wa Wednesday, Thursday na Friday. Hau ni tukorwo tukiraniria amwe nawe tukamenya maundu megie society then ngende kuregira ngina aini aria mareyukiriria tugakorwo tukimenya hihi ni ate tungihota kumateithiriria ni ate tungihota ni thabari iriku ciao mahotete gukorwo makigira challenges icio ni iriku na advantage yao kiria monekete thini wa tarada ciao niki tungihota kumayukia then tugakorwo tukigira ngina mtaani tugakora ngina mawira ma andu aria mararuta thini wa society tukamenya mawira maria marakorwo makiruta kuri mundu ucio aruga chapo hau to chips twake ni ate horeto agi cope up nigetha mundu ucio akahota kuona gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba ona gia guteithia ciana nigetha nawe ukamenya atiriri to nginya uri andikwo wabici to nginya uri andikwo ta maobici manene to nginya uthi gwa thirikari. There is a lot of job that you can do iri gutuma muturira waku ukorwo gicacira. Thank you very much. Tuna ni muthenya wa ruciu tugicokereria ikereka riu ringi na ni ngwihope wi thayu na ni tugukorwo tukiraniria maingi muno makiria. Athi na mbere gutufuata thi na mbere ko invite arata ko tukira guku kwa Njung'wa Diaspora TV nigetha tukorwo tukigwa maundu maingi mena githomo na mena uguni kuri miturire itu. Thank you very much. Eka twambe tuigwe guku niko twende kazi. Thank you. Oh yes, nurigitwo ni hongicaja mukira ndereti mwaki tukayukia na tugakungwira taranda tiringi ni riu no muthenya wa Jumatano, Aramithi na Juma tabariri-ini ya gwitirithia show ugitelefoni Mheshimiwa Kimani wa Ema mutambo tiugi ni Njung'wa Diaspora TV. Ndukahĩtũkwo ni mwago uyu ndugiuke tuterete guku titakwo kumagwo.